pamoja na 5 km race. Uma muthenya munene kuri aikari a Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga makinyita ugeni ateng'eri kuma guothe bururi-ini mahenya-ni ma Mwea Classic Marathon na maria mambĩrĩirie kiroko gia thaa 2 ona thengia ya mbura iria ikuraga mwena ucio. Mahenya maya na maria matabanagio o mwaka mauma ikereka ria kanana na kuria ateng'eri meguteng'eraga ihenya ria kilomita 21, kilomita 10 oro undu umwe na kilomita 5. Morris Gishaga wa munene niwe utongoririe ihenya-ini ria kilomita 21 akiandikithia ndagika 58 na sekondi 30 kuria oigite ati ni akenereirie maumirira macio kuona ni akoretwo ehariirie na njira njega. Anakorwo akihota ihenya ria kilomita 10 mahenya-ini o tamaya mwaka-ini wa 2013 na ni umagaririo na kimanjika gia ciringi 60,000. Ndiraigua wega biũ ni gucinda Mwea half marathon. Ndacindite Mwea 10k 2014 na umuthi wethera challenge kidogo. Ahotani agimauma mirimu nanu uria uyukirie uhotani mwena wa iritu na kuheo kimanjika gia ciringi 60,000 ihenya-ini ria kilomita 21, Joan Kipkemboi ihenya-ini ria kilomita 10 nake John Langat kuma kaunti-ini ya Nakuru ayukio hotani ihenya-ini ria kilomita 10 mwena wa arume. Ahotani angĩ nĩ mamũkĩrire iheo cia mabuku oro ũndũ ũmwe na marĩhi ma thukuru. Mimi nimefurahi, nimeshinda hii race. Hii ni mara ya kwanza nikuja hapa. Yaani sio mara ya kwanza ati nikuingia team. Niko na furaha sana, lakini hii weather ya hapa ni poa kwa maana huko kwetu ni baridi sana, sio kama hapa. Hapa ni at least. Ni muthia wa ikereka ria kanana ria mahenya ma Mwea Classic Marathon kuria muingi wa Mwea kwiyumiritie na njira nene kunyita itemi thiini wa mahenya maya. Muoroto munene wa mahenya maya ukoragwo ari kurumbuya sekta ya githomo ro undu umwe na gukuria taranda cia mbeu njithi. Handu-ini ha Kameme TV kuma kiharo kia Wang'uru, kaunti ya Kirinyaga, njitagwo Mwihaki wa Ndogo.